ere Ngai amahe thayo na maiguire tha na magirie maithori tondu kiu ni kiehana ni mutino munene muno uronekire Kirinyaga na njuri atiriri hindi ria andu 17 magukua andu angi 5 magatuika atumumu no gakorwo ono mundu wenjenga mwena wa ihura mundu athire aruga thumu arehe ati mundu umite kundu kungi ndoimite Uganda ndoimite Nigeria ona ndoimite Githumo no mundu uraria rũthiomi rũrũ twinaguo ngoiga ni kĩeha kĩnene muno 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 na ndacothereria uria ndironire kurari na andu angi marari na mwaki na haha onaguo no tugugituma ndumiriri na tumomiririe turonire andu othe thirikari othe arorire rorete na haha ni undu wa mwaki wa gasi no tondu ino ni njohi ni ta kuonania njohi ni njitikirie andu makue tu makue na dinona thirikari dinona UN dinathie ona andu a human rights gutire ono mori ureringithia na nikuo ndirarira ucakaya na andu acio na warora andu acio waihura ni andu marigitwo ni andu athini mundu ararugire thumu aramahe marakua niguo ekire mbeca muko ici ni mbeca cia ki na ni biashara iri kwino yakũragaga ciana ikauraga kuona tigari ona gutiramenyeka ona gutitarie na gutihana ginya mutumia wa miaka kuma 60 athuri ona ndiraoe na thina munene ndakinya ku niguo ndiramenyire ugwati uria wi thiini wa Kenya na andu uria mabangire gukitaru giki ti undu mwega andu marahe thumu magakua athuri na atumia na njoke njuge gutiri undu muru ta gukorwo mundu o we wikarite hau ugithikiriria ati no ukorwo urutite wira waku kuma kiroko nginya hwaini uheo pesa woe uthi ukagure giku tondu na ithuĩ no mwaka ritu anjie gukimenyerera tondu riu maratigire magura moya mbeca marathie maragura gikuo maragurira andu ao maithori ndionaga mutumia omwe aratigirwo hau mutumia wa ndigwa arariraga ona ndungimenya ungimwika atia ungi ni ithe wa mwana nake arari ona maithori ngakiuga atiriri ndeto eno ni nditu na no mwaka twanjiririe gwiciria ta bururi na gitaru gia gatagati ruriri rwanjiririe gwiciria muno twicirie twicokererie twiurie kari ki kiarire kingi tondu miaka kuma 10 guthie na mbere gitaru giki kia gatagati tutetiana ke aige pio aige ona ngirwo ni mundu kwi hindi turathire guthika aige na mutumia omwe atete ciana ciake agathika ciana ciake oi andu makoragwo makirite muciari agathikwo ni ciana ciake riu ni ithuĩ turathika ciana atigirwo atari ona omwe muthuri ungi na agirwo atari ona omwe muthuri ungi nake murere Kiambu ciana ciake cia mahatha irathire iranyua umwaroka komanda nokira na no ngwire ungienda kumenya kwina thina thiini wa bururi rora ni atumia ndigwa igana gutire kundu turi turathie kuma Nyeri kana Embu uthi Meru uthie Migori ureta andu 500 atumia ndigwa magoka 2,200 ngiri na 300 na ni itura rimwe andu maroka na maguru ri na njira njenga acio ngitheti athuri makwite uguo acio ni arume 300 kana 300 akuo mecie igatigirwo atumia ciana itire maithe itire murori
itire mugitiri na no tukirite warora bururi ukirite ki ta njohi ino ndiwe niki yekirwo ati ona inywe muri o haha ri tugiotaga mwaki uyu ri wa Kĩrĩrĩmbĩ ta njirai mukoretwo mukirite mukiuga atia hindi iria anake ni mathirire maithe mandu ni mathirire atumia mararira gutire muci utari na gucaya na nikio rona riria ndugamite jikarite haha ndina kieha kiingi muno na ngoro yakwa ni inamite unginyona ngiuma na guku koragwo ngithie mwena uyu ona njokerie norare gwitu kavete yare kwa nyukiamba ngiuma na guku wangi ngikinya haha niguo turaiguire ndeto ya Kirinyaga na maundu maya ti mega anake thiko ici na ndimwire na inywe mwimenyerere tondu ona inywe mugaga ngamunyuaga iria njega utire njega ciothe ni njuru iroraga andu tondu riu ri mwagikua ri gutiwona uriu no ri ndoraga ta riu toguo tuikarite agire tutirakena muno ta wiuri atumia acio ciana ciao irakuire ri riu matingeikara haha materete na ciana ciao ciothe ni kuthikwo ithikitwo na ungienda kumenya mwana wa kahii ni muhinyiririe na ena thina ukumukora guku barabara guku Uhuru Park wauma hau uri ongi ukumukora njera ohetwo kuo uri ongi ni undu wa kunyua ni undu wa dawa ici urona na njohi cia kurevia manyua matwara ngari ni wacio riu turathire device maundu turamakira wodi cia boda othe maunikagite mahindi ari angi ukumakora moshari ari angi dance na ari angi kuria ba magikoragwo riu tanjira atiri ni bururi ta muthemba uriku uguikara na arevi andu marakua gukua na ithuĩ twirorere ti kanitha no kwirorera ti maredio na ma TV tukirite tu na tutiraria na muthenya wa mothe ndina gikeno tondu uguo niguo turaria tuguciariria haha haha Kĩrĩrĩmbĩ tucigirire ciothe metha-ini tuciarie ndetagita maitu tweka omwe tu ndera tuikirie na rua tugicokereria ri nitukuria mwana wa kahii ni kuretwo utirithanĩtie nake muno kana ni hindi wanjiriria kana wanjiriirie ri na ni twiwe mama boys koguo ni gutira mama wa kahii haria murutanite mwirori witu ni tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ ndenda tuikirie tu oka ndagika imwe tucoke kaida gatari coho no wikaraje egeria ri no karo abi na gwikarania na ithuĩ hwainĩ wa mothe thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ kuma ndũndũri nginya kũndũ gwĩtagwo Metumi ũthiĩ ũtuĩkanĩtie nginya kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ ũingĩre Laikipia ume ũguo ũthiĩ nginya Meru Nombu ĩraugwo Ndwĩrĩ ĩraugwo nĩ ciana citũ gũkorwo igĩkuana mũno makĩria mwana wa kahĩĩ atharĩkĩirwo kuma kona ciothe agacoka o gĩkũyũ gĩkĩ gitũ no kĩo kĩrendia kĩndũ gĩgwĩtwo njohi thumu icio nĩcio tũrarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi Jambaira iretwo njohi njoragi Her Excellency hena andũ maroria atĩrĩrĩ ũgĩtarĩrio na gĩthũngũ is it a national syndicate ya kũraga Mũgĩkũyũ tondũ ngĩrora njohi ici rĩ nĩ kuma Naikuru oya county 10 cia Mũgĩkũyũ ciuma Naikuru ũke Nyandarua ũke Kiambu ũke Murang'a ũthiĩ Nyĩrĩ ũkĩre ũguo ũthiĩ Laikipia ũthiĩ Kirinyaga ũthiĩ Embu ũthiĩ Tharaka Nithi ũthiĩ ugatona neta njohi yothe ũkerwo tarũ nyingĩ igeragĩrio Murang'a nĩjue nĩ maratwĩrorera harĩa kwanya ĩgatuĩka yagira njengari kerwo now scale up rĩu noria wega kira distributorship ĩkagerio na maita maingĩ makandĩka tũitu tũnini
anake maroka manyua maga gukua ri makerwo nyamo ne njaga angi tu no etha no ikongererwo maĩ na rangi niguo ndimakoria atiriri High Excellency kwena wathani wa muthuriti Mwai wa Kibaki kuma 2002 turoka hindi ya muthuriti Uhuru wa Kenyatta iyo ni miaka 10 na riu High Excellency nao riu ni muthuri waku ndeto ici ciikagwo atia itondu we ni kuhota kucirora na maitho ma maitu muthamaki egite-ini andu no marakua no agikuyu mararuga no marendia no maranyua no marakua undu ni kugaruruka hindi no riu High Excellency Rigathi wa Gachagua hoto no urikaraga ukimuririkanagia uhoro uyu waihura ni horo wina kieha tigutheke na ni kuru na andu othe aria mararia ruthiomi ruru ni moe ihinda riu waria uhoro wario niguo ihiriirie iretagwo second generation iretwo second generation iyo waitana njuragani andu mathie maundu agakoroga thumu na ti mundu anja ni andu a ruriri agikuyu ni wacio nio mararuga muthuri mugima mena mutumia wake na family makauga biashara iria tu mangihota kuruta ni cia kuraga na kunina ruriri hindi ria andu aria angi mageria gucokereria nao nio mahiriirie kwihiriria kuraga ciana ciene na ngwire waihura andu aya ona mundu ni athie eke maundu macio mothe areka Ngai iguru ni aramona tondu ngiuria atiriri korwo ni mundu ngiumite na haria agoka agatuika noe uroraga ruriri no uthie mugakimurie no riu ri ni mundu tawe nani ugaikara ukarehe metheno ona maramahe itangereirwo kindu tigarangi ucio wekiro no mai na rangi mai na rangi na wandu aitu ndikiui thina wiha maraoya mbeca magathi kugura gikuo na ngwire miaka iyo ruriri ni rucaite na atumia mena maithori na njiri andu acio mararugira andu aria angi thumu mamenye ona wao urio wetereire rwitara rucuthagiriria rwiriko ugathekaga tu rukihia Ngai uria wi iguru onake ni ekumona tondu gutingigituika ruriri rwaninwo ni ruriri we ndurona ucio ni uhoro utari mwega na ni ugwati munene muno tondu andu acio ni andu tuwi na andu makirite oki na noguo ngwirire andu othe kuma kanitha tuonire ndeto iyo igithi na mbere tugikira andu a magatheti na maredio makigua na makiona na magikira o kou matura-ini to makikomborithagia nginya nduka icio makona ciana ciene igiuka cikanyua njohi igathira magakua tugathie tugetwo tukaruta harambe tugathika o makirite andu othe aria makoragwo human rights ona tariu no igweta maritie ni ta kuonania undu uyu muingi muno wi gwitu aria angi methecanaga na ndawa wa kiuma tondu to guku gwitu wagithie nginya Mombatha ndikiri na andu ndirakirora kuona methecaga na ndawa oka wagithia o aingi 50% no aya ngukui marario uguo njigua makingeithia maitu o magetheca uguo nie ndikarite uguo ndi maitu ndikarite Ngai akahe giti giki araheire uguo tuhu na grace nikiorona ndikarite uguo ndiroreire mathio na mbere kuruga thumu ucio no riu kwina maitu wa ciana icio na bu tukumiuga angikorwo matire wira ungi wa kuruta ni merwo ni mundu mathie methe wira ungi
gutire mwana ungi ndiraugire Kirinyaga ira tutiguthika mwana ungi wa kahi tutiguthika wa kairetu na tutiguthika baba na tutiguthika maitu gwita Kenya ino ndingeikarika tungiciria ati ona hindi ri andu makua matwarwo igoti-ini ta wiurie waihura mundu agathie nuoraga mundu ni kwerwo njohi ino ni uraruga thumu watwarwo igoti-ini ukarekererio ria mbere na ngiri 2 ukarekererio gokokoraga ngi ugacokio maita 10 mau na mana tarazi arahita naganda ni waracokia kugera ngero ino riu ni undu wa gutunio na kunanio magoti-ini na andu ni maretigira tari wira ndiraiguire makinjira mauga ni maria meragwo ni mekugirwo hwaini riu reke mamenye kwina thirikari na thirikari ino ya William Samoei Ruto mugathe na Rigathi wa Gachagua Deputy President His Excellency ndiri na itheru na matikariganirwo nie na maiturecho ithe tuticinyuaga ona mugathe president danyuaga ona danyua bangi no aiguire akiuga mundu gwitwo Deputy President danyuaga ona thigara ndagucagia nie ndikire mbere ya Ngai na mundu gwitwo mutumia wa president ke ngwire ni tuguranyukania nao tondu tutireka makome aya makiri roommate itu makinya tukanjiriria tukaugiria ciana citu ni ikuire ciana cia kahe ni ikuire reke meharirie tondu riu ni hindi ya kahindi meruka na ndigwitikira tutingikira nie ndigukira andu makirire na riu ni hindi maranjiriria kumenya hindi ria ndirathiaga ngiugaga uhoro wa njohi ici riu rora ndeto ire yatukora itana gucokia kuri njengari nona ku urari Kirinyaga tugiuka na tuma na nginya Deputy President he cifu uhithite ikuo cia ndora maroragio ndiuka ni urerirwo guo cifu wandikitwo ni thirikari yanyu out of 17 ahithite niki gwatuika atiriri uri urarugaga njohi ino turameta njohi njuragi arare anga mutumia wa OCS wa itora ndiuka maundu macio ni uraiguire ati urore urito wa bara ino haria kinyete itoka kwe handu ri kinya uge atiriri yona nie no ri ino ni arema ati neme nie ke ngwire ino ndinginema ikwaga kunema niki icio ni ciana cia andu ti mburi kana ng'ombe iratengemanio riu turorete kuruta mbeca tuthie tugathike nake mundu kana ni mutumia wa OCS kana ni wa cibo kana ni wo ona ni gukorwo no riu tugutira makania mundu wothe ungiuraga mundu githe ndakiri muragani na githe gutikiri na watho ngirega ri ona ithue kwi undu ungitugaga tondu nie ndi mutungatiri ni ugwetia mahoya ni tugutungata mbere ya Ngai na kwi undu twikaga tukauga atiriri we do the heavenly way ni mukuhanda gikongona already kiu ni kihande na tukeheria irumi ogwo ni turari kuguhoya na tuhoyaga tugacoka tukatake action jenga maito ati kaingi kuonekanaga andu ni marurungana atumia ni marurungana urari gwitu kabete mwina wa cool MC wa gwitu na arakwira we ni akanywereire to nirega guthika murio andu makarurungana uhoro ucio gacoko gathirira hau wa cool ko ndarakwire o mwimuto yo ga kugwitu he unywithetie ciana hau mwimuto makua meko kuma kwa manyi na ihio makamutwarira tugacoka tugoka nyingi tugakora andu ni makirurungana maundu mangi ni maugwo tugacoka o twiho aciari aya itu makauga ehe ni ciana citu itai na mawira gutire mawira nikio ciana citu iranywa riria ukucokaniriria ciana ici na andu aya arumia aya na ni njui kwi arumia manoka nginya na atumia ao
riria urama rehabilitate niki kiria yumiria muno ni wagio wa mawira kana ni ithuĩ tũtuĩkĩte addicts o ati andu matienda kũruta wĩra tiga kũnyua. Wa mbere njenga reke tuge mũndũ no age wĩra na kwaga wĩra ona ũngĩthiĩ mabũrũri mothe andũ wĩra no wage no gĩtũmi kĩa mũndũ we njohi ĩyo nĩ kũheanwo ĩheanagwo njohi ĩno githĩ ti kũgũra mũndũ aragũra na mbeca na njuge nĩma ta thirikari nĩ tũrageria mũno kuona mawĩra marĩa mangĩhingũka na nĩkĩo mũronire wathe president witũ aranjĩrĩria ũhoro mangĩhota kũrehe mawĩra kũrĩ anake na atumia na andũ a bũrũri witũ rĩu tũtũraga magoti-inĩ oiga nĩ egwaka affordable housing nĩguo twambe tũrehe andũ ngiri igatwarwo magoti-inĩ ikarũgamio no ningĩ ngera andũ aitũ matikage mwĩhoko oguo raigua tũgĩthiĩ tũrathiĩ tũgakora anake acio tũkaria nao na nĩ ũnyonete ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ nĩ ndĩramarĩria ngakumera kwĩ maũndũ o ithuĩ enyewe tũngĩhota gwĩka o ta twetereire maũndũ marĩa mangĩ thirikari nene ĩkĩhota rĩ onawe nani tũkĩrĩ thirikari na nĩguo njĩrire nginya kanitha nĩ thirikari ũguo tugire ciana icio acio marauga nĩ mawĩra magĩte mahingũrĩrwo makanitha mahingũrwo moke maingĩre kuo maheo irio mathambio oko nĩ kanitha ta kũrĩa tũkoragwo kũtuma twaria na parish ĩna kanitha 9 kana 10 kana 18 wona weciria presbytery ng'ima ĩna andũ aigana ũna kanitha cia kĩroho ciĩkuo na tũraugire rĩu ĩno thirikari kwĩna thirikari ya igũrũ ya Ngai na kwĩna mbeca na no tũrute wĩra ũyũ na nĩkĩo ũiguĩte thĩinĩ wa ofici yakwa tũkoragwo na pillars inya tũrutagĩra wĩra wa mbere nĩ mwana ũyũ wa kahĩĩ tondũ ũcio ndokire ngiuga niĩ wona ndacũthĩrĩria na nginya mbere nginya rĩrĩa ndarutaga wĩra bengi no ndonaga mwana ũyũ wa kahĩĩ nĩ anjirie kũra tene ndaritaire 2006 na hĩndĩ ĩyo kwarĩ ciana ici mwĩtaga cia matangi na gũtirĩ mwana waciarirwo nĩ itangi kana agĩciarwo nĩ street nĩ ithuĩ tũciarĩte na nĩ ciana njega cigacoka igekora kũu nĩkuo ndanjĩrĩirie kũmona tũkauga ciana icio cihingũrĩrwo moke manjie kũheo irio nĩ kanitha o kanitha yoyo mwe kana erĩ kana atatũ kana 10 kũringana na hinya ũrĩa menaguo nĩguo kũkũ kũrero gũtirĩ angĩkorwo nĩ irio magĩte mũndũ angĩkĩrĩa irio githĩ to akĩhote kwĩrora wa mũiria mawĩra magĩũkĩte wa kerĩ mathambio na andũ arĩa me kanitha ĩyo makarehe irio mũthĩ nĩguo ngũmeraga na nĩguo ndĩmerĩte kanitha ĩtuĩke nĩyo ĩkuoya itemi na ũigĩrĩrĩki wa kũruta ciana icio kũrĩa irĩ especially cia mwana wa kahĩĩ na nĩ ndĩramwarĩria anjigue wega tondũ nĩ niĩ nyina wao na nĩ ndĩramerire nĩ ndĩmendete na ũrĩa matariĩ kana mairĩte magaikara atĩa makehaka ngirithi makanyua bangi mageka atĩa icio nĩ ciana ciakwa na niĩ ngoro yakwa nĩ raigua nĩ ndĩramenda na tondũ nĩ ndĩmendete mũno ona ndathiĩ rĩu nĩ ndĩrona nĩ maranjia kũrespond na ndamera meandĩkithie rehab aingĩ nĩ marenda kũgarũrũka ona aingĩ nĩ matigĩte kũnyua njohi na ithuĩ tũrenda kũmenya makũthiĩ kũ matiga kũnyua njohi ĩno rĩ magũthiĩ kũ na hau no ngwenda gũkũria rĩrĩa mwamoya na nĩ njũĩ wĩna andũ kwĩ ngiri na ona makĩria arĩa meandĩkithĩtie rĩrĩa mwamoya mwama rehabilitate na ngũire thirio hanini maitũ nĩ atĩ arĩa mena mbeca moya ciana ici moya ciana ciao iria cianyua arĩa mena tũbeca ciana no icio igatwarwo kata kũrĩa ena contract ya mĩaka 2 kũu no anyuire betũrũ nĩwe koragwo kuo ndangĩnyua kĩndũ kĩngĩ no acio nĩ arĩa mena mbeca rĩu aya itũri
itume haha itumwe muto na haria haitu kuria gwitwo gacarage tondu gacarage tuhota ukanokira gacarage tuigwe ni rahingirwo for innovation ciana ni ciakua ciothe wa matwara rehabilitation ni mieri itatu aume acoke haria kahiga-ini karia kanjina kinie kana ni ati ungi mureka jenga uria tureka tuonire anake aya matwaragwo rehab na angi magacoka hau kahiga-ini kau auga ithuĩ tutireka ũguo turoiga ingĩrĩra mũrango ũyũ akaumĩra wa wĩra mwana ũcio twathiĩ eyandĩkithia na tũkoragwo na mandagĩtarĩ nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩro kĩrĩkũ mwana ũyũ anyuĩte nakĩo tondũ he gĩkĩro gĩkinyaga rĩu nĩ mũrwaru ũcio endaga gũtwarwo thibitarĩ acio nĩo tũroya tũkamekĩra rehab magakorwo na psychologist psychiatrist na tugakorwo na hunjia mathiaga kuo na ndagĩtarĩ iria ingĩenda gũmathondeka tondu wona maingĩra na nĩ ndĩenda mũke mũthiĩ muone maingĩra kũu makĩnina ciumia ici igĩrĩ makoragwo na thĩna ũrĩa ũtarĩ wona tondu matũraga manyuaga bangi na manyuaga ndawa na manyuaga njohi ũguo ĩkamanambu matimenyaga mĩrimũ ĩrĩa makoragwo nayo oguo withdraw symptoms ciao cianjagĩrĩria makanjia hallucination makanjĩrĩria nĩ wacio magego kũ mahũri kĩ tondu matũrĩte manyuĩte njohi na mũndũ aigua ruo akanyua nyingĩ akanyua bangi na nĩkĩo twamatwara kũu mambaga gũthondekwo hwaĩ-inĩ magathiĩ mĩthako mũthenya ũrĩa ũngĩ magathiĩ kũrutwo koci nĩguo magĩcoka kuma kũu turenda manyitithanio na affordable housing arĩa angĩ nao tukamahe tools iria mangĩthiĩ mũndũ erũgamĩrĩre anjie wĩra na makĩria mũno nĩ twanjĩrĩirie mĩradi ya kũhanda mĩtĩ mĩtĩ ĩno tarĩ ũngĩthiĩ handũ harĩa Ngorano kũrĩa Nyĩrĩ tũranjirie na arĩa marĩ mbere arĩa 200 twatwarĩte maroka na nĩ marahandire mĩtĩ yao na tondu rĩu mena mĩeri 6 mĩtĩ ĩyo nĩ tũranjirie kwendia mahandire mĩtĩ 300,000 na 300,000 ngĩkĩendia ciringi 100 rĩ icio nĩ milioni 40 githĩ icio ti mbeca tũkũhota tũmacokerie manjĩrĩrie kũmaigĩra o mũndũ wĩra acio twambe tweherie na tondu twina goal ya gwĩthondeka mazingira marĩa magĩtũrigicĩirie rĩ na mĩtĩ tũkwenda kũhanda bilioni 15 rĩ rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa mbere tũreka wa kerĩ nĩ tũramonia nginya kũiga ng'ombe cia iria mũndũ agoka akarora ng'ombe yake ai ũrareke ngwĩre tondu ũratheka hau makenaga mũno makiona indo iria akĩrorera rĩu ciake kana ciao mũndũ akoragwo ndagũgĩkorwo na yake noguo rĩu nĩguo tũbangĩte akarora yake arora yake agacoka akainũka nayo nĩguo mũndũ ũcio no wĩra angĩhota gũthiĩ agĩthiĩ nĩ ekũkĩremwo gũgĩkama gũtwara ndĩri aca tondu nĩcio tũgũikĩria rĩ ndĩragũthikĩrĩria twĩna njenga tũrakũrora tũrĩ na ihoru tũkoria atĩrĩrĩ wĩra ũyũ waku nĩ ũgũkorwo ũbangĩte na ũkawĩkĩra structures atĩ ona ũngĩgakorwo ũtarĩ wabici nĩ ũgathiĩ na mbere maitũ hendake ĩmwe na tigũtinia nĩ tondũ ndamenya kwa andũ marenda gwĩtia advance na no marenda kũrĩhwo ke tũikĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria nake Wangeci nĩ akũgeithia mũno mwena ũrĩa ũngĩ wa studio akorwo agĩtũhe matemo ma mohoro ke tũikĩrie
bena gwikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Your Excellency, SMS iria cihaha nĩ nyingĩ mũno iria tũratũmĩrwo nĩ andũ nĩ moke nginya macinani ti kwega. Ũngĩ akauga kindly ask Her Excellency to intervene on two notorious dens in Bahati constituency. One is commonly known as Nyadarwa. After 10 people died in the Hodi incident, they just changed location and continued selling. And it's whipping out an entire youth generation. The den is less than a kilometer from Nakuru North Sub-County headquarters. O hakuwe muno na Borithi halieri, and is sold 24/7. If you visit the den between 5 and 7 p.m., you might think there is a political rally. Akauga hege ekure reto Marima, also less than a kilometer from Karunga Police. Osio akauga Mike Salimia, Her Excellency, mudo weto PM Kimemia Kamwera, akauga a member of men's conference is behind her. At the men's conference rude kwenda kwa Riodoge tigo horo wa korwa na njohi na ningĩ maruga marenda kunyitanira nawe nĩ ndona mudo weto Reverend Bishop David Joroge Evans akauga ugeithie Her Excellency muno no mwire we are up there anytime atwite ithuĩ ahunjia turwe mbara ĩno ya kunina njohi nĩ nyingĩ muno kuria mwiritu ndugamirie ujire etagwo mase wa mbui andugamia ndimwe ndi ndamuona ajira ngugeithie na we na ciari yake Dan kuma James Nganga wa Kamau kuma kuria Ndondori na nyina wa Nganga ati ni makuhoyagira gukorwo kihurana na mbara ĩno ya korwa njohi jambaira ona mushimu kwa mubuke wa na ngofu arauga hau ona kana ngofu gicere Reverend Jane ni mwe kuria Juja no mararwa ugacokia kiu kia foundation ile kuratwika universities ciothe cituke kwĩine kwĩna njohi cio njuragi na ndawa ciothe thĩinĩ wa universities itare market wathi university citu cia Mũgĩkũyũ ndwaciona kũrĩa iri kwĩna andũ marendia ndawa cia kũrevia na ndatu nĩ gũcokia wĩna foundation atĩ wĩra wega ũraruta maitũ witũ nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere ono tarĩ wabici ndikuga atĩ twarĩkia gũthiĩ no ono tarĩ wabici atĩ wĩra ũyũ ũgakorwo ũgĩtwara guo mwene ndũgakorwo atĩ toguo nĩ ũretwo kĩrabu gĩkĩ nĩ ũretwo kũna ona haha njenga tũrĩ no ndĩraigua kũndũ kwĩna ndumo kũrendio njohi ici wĩra nĩ ũgathiĩ beyond kwa hinya wa Ngai nĩ aheire rĩciria ndaheo kĩoneki gĩkĩ gĩa kwaria ũhoro wa mwana wa Kaĩ na ngĩmenya ona ngĩkorwo wĩ ofici kana ndũrĩ ofici ona wĩ thĩno kana ũkorwo ndũrĩ kuo wĩra ũyũ ti wĩra wa kũninwo na mũthenya ũmwe kana ithaa rĩmwe kana thikũ igĩrĩ ũguo tena Dorcas Rigathi Foundation ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wa gwetha mbeca ta ũrĩa ũĩ thĩinĩ wa thirikari nyambe njokerie President ngatho nĩ tondũ nĩ maraheire mbeca nini cia kũruta wĩra ũyũ ũgũrũ wena allocation ya budget rĩu ndĩna allocation wona woka thĩinĩ wa mwathurwo president na deputy president wona moka mutumia ni akoragwo na constitutional office ya first lady na second lady makorio wĩra ũrĩa mangĩenda kũruta first lady araruta wĩra wa environment wa gũtheria mazingira na ni araruta wĩra mwega na ni ndoka ndaingĩra office ya second lady ngĩona nie deal na andũ arĩa merigĩtwo kana vulnerable population mũcio nĩ mwana wa kahĩ atumia ndigwa na ciana cia ndigwa andũ arĩa mena mawathe na wagatatũ wa kana nĩ aya ũhoro wa chaplaincy outreach na family values tondũ maũndũ macio makoragwo mohanĩtio mothe hamwe tondũ ngĩkona mũkĩonje wone mũtumia wa ndigwa no korwo na andũ aya rĩu maranyua njohi ona ũngĩthoma kũu nĩ ũgũkora
riu ahunjia makirite o mathikiririe maigua ria mangihota gwika ogwo iyo niyo front ya mbere iria rateithania nani uhoro-ini wa kuhurana na njohi tondu andu acio atatu mangigwa magwaga nja ya kanitha muthigiti kana temple ya Hindus ndeto eno rona to ithuiki anake nginya o hindi na Ithiramu othe mari ndeto-ini iriko ino nikio iyo foundation twinayo niguo ona kana twi office kana tutiri tura form structures na nikio twina mugunda twinaguo kuria Laikipia urio gwakwo Rehabilitation Center by the Dorcas Rigathi Foundation na andu aria onge mangienda kundeithia niguo tukorwo na kundu kwa kurehabilitate andu 1,000 rita rimwe na gukorwo na kundu kwa vocational training gukorwo na center igakorwo ri center kana center etagithe mutijuririe kana andu ni magacoka mungetho riu eno egukorwo kindu gitagwo 360 degrees wona mundu auma haha ni kurikia na kuma na kwandikwo na iyo nikio iyo foundation ena vision ya gukorwo igiaka kindu gitagwo health village ni kuri uri ukaga ugakora thibitari ugathondekwo ukiuma guthondekwo ugathie kurutwo kosi na ungikorwo wi musanii kana kwi mundu ni uinaga kana ni urakaga mathako ma gutengera kwina sports academy kuthini na kwina ihoero na agri business ogwo iyo nicio iria Dorcas Rigathi Foundation iriaka twina model kanini haria Ngorano iria ina clinic dispensary magathie kuo magathondekwo na riu kwina andu mekuo mauma hau turamatwarire Nyandarua tondu tutirarikitie iyo Ngorano na thirikari ni irandeithia ya county turandekanire MOU tondu dispensary iyo ikoretwo ndiri na andu aingi maratuhe niguo turehe ciana icio cianjie guthondekerwo kuo kuri aria mariukaga makainuka aria matari arwaru muno na ni turaka hostel kuo aria maguthondekwo mathondekwo magakoma kuu na magathondekerwo magacoka mathondekwerwo kuu muthenya riria matari wira mararuta magatwarwo village polytechnic irio hau Ngorano wona marikio go mageka mathako spiritual tene andu marathondekagwo tu ni madagitari no bureki cia ngoro na kugaruranirio meciria na kuonererio maundu maria Ngai endaga mwana akorwo na kumuonereria njira iria njega na mitugo miega matirakoragwo nayo ogwo Dorcas Rigathi Foundation is a means iria ritumaga ati ona utungigakorwo office kana tutire office uyu wira ndukarugama na structure icio ndakwira cia rehabilitation nicio icio tureciria haria mundu aingira agathondekwo okorwo na talent yake igakurio okorwo ni muthaki agathaka agacoka konio kuruta mawira matigaine na gwire mukerekia ayora tukenina miaka ingi iri tatu ici ciana murona tugokorwo tucithambitie cikaingira mawira na twina kanitha na nikio ndiroria andu ari othe a wendi mwega mandeithiririe tondu wira uyu ndungirutwo ni mundu umwe ona nie mwene riu ni unyimbeire tondu wathio kuri urathie weciritie ni andu atatu urakora urathie ugakora 3,000 tari meyandikithitie kuma 20 tutire na rehabilitation cia kuigana na nikio nginya ingiuria county governments metikire kuhingura
rehabilitation center o toria tuhingurite ward cia cancer na tukahingura ward cia boda boda tuhingure rehabilitation niguo ciana ici ciothe ciandikithitie makoro na kigina na mahingure ward iria mangithie mathondekwo niguo tuhote kunyihia ugwati uria uerekeire mwana uyu wa kahi na county governments magitikira oguo ni tukunyihia na twambiririe kumopu na kuhata aria mekunja na aria arwaru tondu ni kurwara marwarite o tugithiaga guku kungi urio Dorcas Foundation ireka ni turathie mathukuru na ma university ungirora riu thiete university 14 ngiaragiriria ciana icio na ni ingiuria andu a wendi mwega onao majiririe guthie kwariria ciana icio ungithio maririe ndamariria na ndamera thina uria wikuo wonaga ciana icio nginya ikirira maithori ogwo ni kuga ithu ni twagite tacia utari kwira cito tugeciria matinywaga no ni mainywaga tondu ni ingi muno nginya nacio makoragwo kuria nja ungimenda no umaririe wega no monie wina bata nao ti gwitua tondu andu aingi ni mwetwetuaga tukarehe maundu mangi ciana ni imenyaga ona ngimurora ona we ithe ni akumenya ni wa mwira uhoro wa ma na ni ndirona ni macenjetie muno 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 aria meandikithitie ni aingi na gutire mundu ungiandikithia na etekire kuingira rehab atari na bata wa gucenjia ogwo waihura ni njui ati andu acio tungihota kwanza Gĩikaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya guku gwitu andu aingi me mbeca kana tiguo na ithuĩ nĩ mabengi inyuĩ ndĩrenda biacara iria nene tungĩciria tunyitanĩre ũhoro ũyũ tondu nĩ mũritũ na nĩ witũ ona ciana ici ingĩgĩkua rĩ bengi ici ikaigwo mbeca no njĩra ici turaka rĩ kagerwo no nyumba icio turaka ri Gĩikaro no agiko mari kuaga riwa rimwe nyomwe ri rucio ri ona tungiruta wira ucio wothe tutagwiciria uhoro wa ciana ici citu tondu mwana ucio no toria wakwa no toria waku ndona uria urandora ithuĩ twina uhoti na acio aria me biacara moke tunyitanire kanitha nayo yuke tunyitanire na ithuĩ ti thirikari ino nene na ya county tunyitanire tuone ciana citu ciagaruruka na nengakena nie ndi muciari ngiona ciana ciakwa ikihikania na ngagituo no na ni wacio manyuire na ndukariganirwo uyu mwana niwe mukui wa mbegu mwanake uyu niwe okuire na iretu ri ona mungikirera ri magacoka gender based violence duma handu hangi na wona manyua magaroro meciria matuika ni matukana ni wacio ni magika maundu matari mega o anake aya kwari to acio marakirehe teenage pregnancy oya magakiruta iretu aya thukuru magatiga guthi no mari oho tio ma rothie totirare na goko king'ong'wa na kundu na njera iria ciothe ndothie kuone aria ingi ni aria maekuo na defilement ni undu wa njohi ici na dawa ici tondu mundu anyua dawa thuka kiongo anyita mwana wene ri etheini ni akundiko miaka 20 wote ojate kora jaji mutumia no nginya kuoho no muhaka kuoho tondu riri watho ndui niguo ugite no muhaka tuhite atamatana ingira njera ici reka tukuria tiriri na muthuri riu waku DP Rigathi wa Gachagua agatuika president ri no gathie na mbere na wiro riu akinjuria kiuria gicoketie kweri agikorwo nginya umuthe nyuma kuhunjia na guku mihuti bisi iri
na githe ndikire mutumia wa munini wa president o ria othiaga ukiambaragio waihura noguo Ngai akwiheaga uigiririki kwambatirio ngathi actually ni gucukithio uthio karutire wira ukarutire Ngai na andu wira utinde muroraga uguo ukaririkana mutumia wa deputy president anake ane mokire maranuga kibore na marenda gukuhimbiria na ni maraingatwo ni security yaku githagarago kiu ne kinene tondu ona korwo no manjuria mangindekereria thie ngakumbatire ciana icio tondu ciana icio thina uria ciinaguo iyo meigirire aingi maumite micii ni kuhurwo ni maithe na manyina ugakuga na wendo o kamwe tu akakorire kou agitwira tukikoria kana no getikire kuinuka akiuga ndangeinuka tondu nyina okanyuite mena ithe mamucinaga na bathi akihingura mwiri uguo no kurira twaririre mwana ucio wakahe aikarite hau tondu wa bara irionetio muci ndangitikira guinuka aria angi mokire tondu ithe ni akuire mwana wakahe reke ngwire maitha make ni mwabato akairetu ni twamuigire haria riu okaga ikurukite tondu kani athome kana ndaguthoma ndagukiona mundu akwinyitirira na Ngai amuteithie no umuthi ungiuka nginya gwaku umuthi hwaini kairetu goke karingaringe murango ekaringaringe uguo wahingura ona ni muiretu no mutumia wiraga he mwana wi haha mwanake witaga borithi muici nioka uguo niguo ciana ici ciakwa cia tuhici karite ati kundu guothe mahitagwo ni tathwariga ikaraga uguo ihugite uguo tondu either ni borithi kana andu mob justice na ringi ni irio nginya matari na hau niho wira wanjiriirie umwe ndamukorire haria Uhuru Highway ile ndoe Uhuru Highway ndarutaga wira haria ha Bomb Blast Cooperative Bank hindi ciothe ngiinuka ngonaga ciana ici ciukaga cikuite maundu moru me karatathini kioro gikuwe akuite agathugurete nina agakwira ni agwika atia ni aguguikiria ungikondu kumuhe mbia na nikio muthenya umwe ngeciria tu hingure ngihingura tondu andu aria angi ni kuhinga kirugama kindi ndorera ngimuria my son niki kiuru smile iria mwana ucio aheire magego mari ta white mwana muthaka akinjira ni kuhuta na thoire andu acio tondu mangimona no kucokia macokagia icicio na iguru na matiramenya mundu arenda irio ndari na mugate fortunately na iria angimane hindi yo ngihituka hindi ciothe manjirie kunjita mami wao na ngari yakwa yathia irangiritwo nginya yume nginyo haria na kumati na ngiona ni ciana njega na tondu ona nie ngiumite kiandutu ri na ne ngiui thina ona nie ndaga rimwe toguo ugo gutiri undu munene waihura guthie kuhimbiria mwana ucio ona giko tu na ngimunengera mai aguthera gukira no mwikire thuti maito nitungenda guthie muno na mbere muno nitungenda guthie na mbere na nijo no tugucoka na riria uguthie twite tondu ndona andu aingi muno marauga ndona mundu gwitwo Bishop Gasha wa Njiriri akiuga meta yari muno ndona mundu gwitwo Kirugathuku asante sana na akiuga kuria gwake Singa na kenarathi na mbere na gwita andu maumire na ni aingi muno awandaro othe marauga meta yari murutithanie wira nitugucoka o haha tukatwariririe na kuria kungi ugukorwo ugithie nituguka no na mathiko-ini ri ogoni wakorwo kuria aya kangai mekuthikwo no tugoka tuigue uria kurathie na mbere asante sana chabaya ira ndero turikiria hau Governor Kahora ni governor wa kuria Laikipia
auga behind na muno ugoroiga gwaka center oragweta 360 nimekunyita mbaru muno hari wira nendo ingi muno njenga matwandikire haha na atungatiri othe maugate they are going to support you na ningĩ na muini omwe etagwo Gĩikaro jatuma nake aroigate ona aini nimeharirie kuina nyimbo cia gukumithia uhoro wigie njohi cia ibango na njo rucio kimuri tukire kuo kuma thaa 3 nginya thaa 5 twacemania muthenya wa rucio. Asante sana na mundu mwana ule gwitwo Karo araja no nginge turikirie hau no ni ngatho nyingi muno na makiria inyuothe mwakoro mwitwandikira na inyuothe murauga ni muguthi na mbere na kuhurana no horo uyu wa njohi njuragi amiga ni njohi njuragi asante sana murarie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.